kire muthenya wa Sunday ithuĩ tũkũnengera Ngai ũgoci na tũmwĩre nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ona wendo twĩ naguo ũyũ tũrakũngũĩra nĩwe tũigĩte na gatũmenyerera ũguo muthenya wa ũmũthĩ tũkwamba kũmũhe ihũa rĩa wendo Ngai witũ tũkũmũhe ihũa rĩa wendo rĩa kũmwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa matukũ marĩa ũtũigĩte nĩ tondũ kwĩ mũndũ wacerekeire happy Valentine muthenya wa ũmũthĩ mwaka ũcio ũngĩ no ũmũthĩ ndarĩ ho no ithuĩ Ngai ndatũmenyereire hamwe nawe mwĩroreri wa Kameme TV Ngai witũ natũgitĩrĩte gatarĩ kĩo twoka tũkwĩre atĩrĩrĩ happy Valentine na twĩre Ngai witũ happy Valentine Ngai witũ nĩtũkwendete nĩtũgũtĩte na nĩtũgũkumĩtie mathaa merĩ ũguo nyitanĩra naniĩ Martin wa Janet kwambĩrĩria thaa ici nginya cirĩ handa harĩa thaa kenda mwago ũgũkorwo wĩ mũnene mũno na tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩtũgĩkorwo na wanumani mwega mũno wa ithaa rĩu wanumani ũgũtũhũrĩra nyĩmbo wega tũkũigua atĩ nĩma ũmũthĩ nĩ happy Valentine kũrĩ Ngai na kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩtũigua kiugo kĩa mbere ũguo nĩtũigua ithagumia rĩa mbere we ũtanagĩthiĩ kanitha horera oro hau nĩngũharĩrĩirie ithagumia rĩega rĩa ithaa rĩrĩ ũguo we ũtanathiĩ kanitha ka hapo we mũrũmbũiye ũguo wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ kĩrĩa ũgwĩka mwena ũrĩa ũrĩ ũkũndũmĩra message ya namba ĩyo ũramenya thĩinĩ wa screen yaku ya 21182 mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona kuna wandĩke comment yaku ona okorwo nduonaga ndathoma menyaga nĩngũtĩte na nĩngwendete mũno we ũkoragwo hamwe naniĩ thĩinĩ wa Facebook Ngai witũ akũrathimage na gwĩkage maũndũ mega ona ma kĩrathimo na ngwĩre atĩrĩrĩ mathaa maya merĩ ndĩna ciringi 33 maita megũhingamana ciringi 30 andũ ana nĩngũnengera andũ erĩ o mũndũ andũ erĩ o ithaa kanengera andũ erĩ o ithaa kanengere andũ erĩ ciringi 33 kĩrĩa ũgũteng'era paybill ya mbere ĩrĩa ngũkwĩra gũikia ciringi 100 nĩgetha waya ũkorwo kwamũkĩra 30 happy Valentine njega mũno ũkorwo we ũkũigua Kameme TV nĩ yakũrũmbũiya na wendo tũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 account nĩmwe ya gwĩtia wandĩke Kameme na wandĩke maita maingĩ ũrĩa ũkũhota ithaa rĩrĩ tũkĩgoca tokorwo nĩ ngũtũmĩra ciringi 30 na ngũria happy Valentine paybill ya kerĩ nayo nĩ wa ĩno ũgũtũma ciringi 100 nĩ 788722 ũgũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 788722 account name ya gwĩtia immediately wandĩke Kameme ũtũme ciringi 100 na rĩu ithaa rĩrĩ ndahota gũikĩria ciringi 30 kũgerera paybill namba ĩyo ũguo tũma maita maingĩ ũkũhota nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ happy Valentine Kameme o hamwe na Ngai witũ o hamwe nawe gũkwenda mũno maũndũ makorwo marĩ mega gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ oho ndĩhe thirĩ wa kambuni ĩkoragwo hamwe na ithuĩ ĩtagwo Dhahabu Rally Limited ĩno nĩ dhahabu nĩma nĩ dhahabu ya andũ ũtheri muoneku thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩno we ũtũraga wĩriragĩria kamũgũnda na ndũrĩ wegĩra menya atĩ Dhahabu Rally Limited nĩ ũtheri ũkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marakũnengera broti na marakwenderia broti kũrĩa kũretwo Nyanyukie maragwĩta Dhahabu Sky Gardens na nĩ kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyukie Rumuruti broti ici nĩ mũigana wa 50 by 100 gĩtũmi kĩrĩa kĩega ũngĩtũma wonjoithanie na andũ aya nĩ tondũ kũndũ gũkũ gũkũrĩte gũkũra ona kwĩna mĩkawa ĩrigicĩirie kũndũ gũkũ tomwe ũĩkaine wĩtagwo Olopajeta na no ndagĩka nini mũno kuma kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Nyanyukie kũrĩa ndege igũagĩra cia Nyanyukie na kũndũ gũkũ Dhahabu Rally Limited marakwenderia kwĩna maĩ na thitima oku kwĩna security nĩ njega na kũretwo gated community estate na nĩ barabara nĩ mũthondekeirwo wega mũno nĩ kuga atĩ gated community no Dhahabu Rally Limited mathondekete tũbarabara twega mũno we ũkwenda gũgatwarwo mũthenya wa Wednesday tũgwĩtaga wa gatatũ wiki ĩno ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na gũtwarwo rĩ mũthenya ũrĩa ũgatwarwo free lunch nĩ yao ona kumagara fair nĩ yao mũthenya ũcio nĩo makarũgamĩrĩra rĩu mahũrĩre namba ici cia thimũ nĩgetha ũkorwo kĩranĩria nao nĩ tondũ broti maramĩendia na 170 broti maramĩendia na 170 na ĩkorwo na mbeca icio ciothe magakũhe mĩeri 6 magakwĩra ũkana 50 ici ingĩ tũgũkũhe mĩeri 6 mahũrĩre namba cia thimũ nĩ 0707 177 177 mahũrĩre namba ya thimũ nĩ 0707 177 177 Dhahabu Rally Limited aya makutũrĩte hamwe na ithuĩ na rĩu twendetie phase 1 twĩ phase 8 wewe hau ũguo tayo
wana na dhahabu tamaririe tondu wabici ciao cirio haruiro Greek Towers na niwe metereire nigetha mukoro mukiraniria nao wega nigetha maundu makoro mari mega umuthi ni happy Valentine Day na umuthi tukugoca cia wendo wa mwathani o hamwe cia wendo wa kwewe hau ugu tondu wa gukwenda ugu ka hapo ni tondu maundu megukora mari mega gona kwina andu eri matunyita ogeni kana atatu kanana ta mundu gwitwo mwiriro wa Bungoma aranjira Bungoma yothe no kwa matukanite kuu kwina andu maratuthikiriria Kameme TV muthigi wa ruriri hena mundu aranjira twi Kasarani na ni twiteje kigoco na njira nene muno na ni turagoca Ngai ni tondu wa Kameme TV gutuheaga kuheanaga ihinda ria kugoca Ngai na kigoco live muthenya wa Sunday mathaa maya mathaa mugwanja nginya hari oguo thaa kenda hatikire undu ungi Jesu nitukwendete wi kindu giakwa uhoro wa mehia ni watunineire muhonokia witu ugituhonokia no riu tugukwenda gukira mbere mwathani tondu gutumenyereire Kameme TV muthigi wa ruri boya twende Jesu nikwendete wi kindu giakwa Onokia kwa onokia na leo ndiko kwenda okera mbele Yesu mwadani aiye otire mwadani okera oyo ni wadete iro muteri iguru Thakame iteka matio inde kofia mibane wake iro na leo ndiko kwenda okera mbele Yesu mwadani aiye otire mwadani okera oyo kwenda, na leo ndiko kwenda, ongea mbele Yesu.
Nakienda
Gana
Mungu wito. Akeregwa. Asante. Wendo wa Jesu ni mwega muno. Wendo wa Jesu niguo wa bata muno muno. Ona tugikongwagira wendo wa gukuthi. We urie na ngoro yaku. I wendo wa Jesu. We ngoro-ini yakwa. Tondu riria wendo ni ngoro ya Jesu akwenda uguo. Horo wa pressure ndugakorwo. Horo wa stress ni mweherana na ucio. Horo wa kuraraga na ma stress anga ukihaukaga. Anga ukarara ugithugutha thimu. Ni tondu toro ni wagire. Ni tondu ndurakihurirwo thimu. Na mutiraraniria. Nduracokerio. Wehumbira ukona toro ni wagire. Wendo wa Jesu ndukoragwo hana uguo. Ucio akwenda gutura wikeneire ta Martin wa Janet. Ugutura changamukite, ugutura wiguite wega. Uguo na tugikungwayagira wendo wa gukuthi. Ni wega umenye wendo wa Jesu kana wi ngoro-ini yaku. Amen. Na wakorwo wi ngoro-ini yaku ni ukuigua wega. Yes, ona wewe hau uguo wina mwendwa. Na no wagire undu ngimwira. Tondu na tubia ungimwikiria kahwa. Ona nduri handu ungimutwara handu akanywe kahwa. Wina stress. Urarigwa gukuwetha ona ndu urandikirwo I love you tutige kumaka Oya Jesu ona ndugire stress tha ici ati ureciriria mena ungi wewe tigana na maundu mau theria meciria na ngoro yaku fresh uguo umenye ati wendo wa Jesu niguo wa bata muno ngoro cio ni wa maundu macio ni momekuo itiguo urari horo wa mapio ni tia guthindika ati utio kihema pressure ati akagira atumirwo message ya love you agana ndiramenya uhinjage organika ni uhinjire we urathukia mwiri waku ni tondu wa mundu urahura ngima na guku na githeri na guku uria ungi ni nyama arari haria bypass na we stress ugeiri no ni Jesu hallelujah amen tasami wa ndarama ona muthe ni okie na ready ni gutu enjoy ati we sawa ati we no thia na mahinda ma wendo ithu turehirwo mahua oro cici ni Jesu ni okire tene Asante sana guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri ndirenda gukwira ati ithaa riri na 30 ithaa riri tanathirikira ithaa riri ndirenda tuigwe ithagumia ria ndungata ya Ngai ni tondu iria twinayo umuthi ni ndungata njithi ni ndungata kwaria nginya maundu ma wendo ni ndungata ina ru ni hindi mayo ma wendo me thiini wayo riu horera oro hau no mbere ya maundu mo mothe ngwire atiriri ciringi 30 ri 30 ri nuramenya ni guikiria na guikiria andu eri ndireikiria andu eri ciringi 30 kire ureka ni gutengera haria happy birthday tukigocaga Ngai utume ciringi gara mekwe pebri namba no ya 788722 788722 account ni mu ya gwitia wandike Kameme utume ciringi kana rimwe uyu niguo wendo ra tukiambe gukwegwa Kameme TV unaweza menye tukwendete Valentine Day itu ni ya gukune 30 30 iguage ni Makameme ni nyendete ni ona nda kwendo ni andu agukuthi ndi na 30 tatu maigana rimwe witikitie ati wahota kwirira 30 no tume maita mege kwina kwe pebri namba yo ndiragutumira hau screen ni ya 788722 account ya kere pebri ya kere ro gutuma ciringi igana rimwe pebri ya kere toro umuthi ndirahe andu ere ciringi igana giri thate ndirahe andu ere giri thate ithari ndiragutha andu ere thate pebri ya kere ni weno ni 891122 891122 utume ciringi igana rimwe we watoka tha ici we tukihoa ithagumira ithaa riri ria kuhe uhoro wa wendo uhoro wa Valentine umuno ni edition Valentines uguo ni njui mundu uroka haria ni mbeu njithi ni egutwira uhoro wa wendo hana ta na kuguguo nja no mbere ya uguo ngwire atiriri no surprise mundu waku na kamugunda umwire ni ndakunengera kataitu gaka umenya ni kwendete na ndaigua Martin wa Janet agitangatha haria ndariha ciringi 170 riu taitu ni weno wina gwaku uguo witikie ni kwendete the Hub Land Limited mena kundu maragwita the Hub Sky Gardens na no kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyuki Rumuruti Brotis ni muigana wa 50 by 100 gitumi kiria gutuma gure kundu guku onjeni na andu aya kwina mukawa wi ngumo muno witagwo All Purchase na ni ndagika nini muno kuma Nyanyuki town kiwanja-ini kia ndege kiria kigwaga ndege na kundu gukurigiceirio ni mai na thitima
oko ni kundu kwega muno kundu guku kwa Dhahabu Rally Limited maragwita gated community estate ni kuga mathondekete wega maragekira ruthingo na ruthingo ruru guku thiini magathondeka tubara twega muno magacoka guku kurigiceirio ni makanitha na thoko na matuka na kwina nginya thukuru kundu guku ni kwega muno ni tondu Dhahabu Rally Limited title deed cierede we nwe wetereirwo kana gataito kerede we nwe wetereirwo marehi ne mbeca nini muno ni 170 na ikondo ina mbeca ciothe magakura kana 50 ici igitukuhe mieri 6 urihage kahora we ukwenda kwionera maitho na kuhutia gatiri kauwe gaka ne gakwa mama muthenya wa Wednesday ni magatwara andu uthi wirorere uigwe waiganira na gikondo ina fare ndukamake ni tondu ni marihagira andu fare mena bathi njega muno cikona karwimbo kega muno gathie gakaigwo kameme kayo ka muingi kuu na thikiriria we ukenda gugatwara muthenya wa Wednesday na gutwaro ni free na gutire kindu ugetio riu mahore namba ya thimu ni weno ni 0707 177177 Dhahabu Rally Limited mahore namba icio racio na thini wa screen ni uramiona thini wa TV ni yaku ni 0707 177177 na ikono ugure kamugunda kamwe kana twiri magagutiria 10,000 magakwira aca ni tutiria 10,000 tondu uria we wagura we ojira na ithwe twakoro twi hamwe nawe thini wa ofeno ya muthenya wa muthi ya Valentine Day ogwo maundu magirite na riu ri iwe ni unyendete riu we urada hau wewe hau ogwo ni unyendete riu nie seji advert yo mundu wa Ngai weroka turekire wengi we ni unyendete we unanipenda wewe ako ni unyendete ndenda wike rwimbo rwi haha rwetagwo atiriri haha niho turi ni turirikanitwo twika Daudi na ni Jonathan twihitane tuturie thayo akoro ni wendete Martin wa Janet he rwimbo rwi haha rwetetio mundu wetagwo twika Jonathan ye na nie twike Daudi twihitanire tuturie thayo riu tugie na thayo wama tore wa Daudi na Jonathan thiini wa bururi wa Kenya ati wona sister wona mutumia waku wona you brother wona muthuri waku kamenya uyu ma undi mwendete na wendo wa Daudi na Jonathan ikoguo wikire rugambi ruu weka uguo maundu megukoro mari mega muno producer aramenyithia niyo arethana nayo methane nayo na no hinye namba eno nigetha ruingire thiini wa thimu-ini yaku *811 *335# reke nguonererie hau thiini wa screen-ini ikoguo ndirakuonereria hau na ni ukoro unjikitie mbere tucokererie na ithagumia Neho haure utore niturikanitwo twika Jonathan na nie ndwike Daudi twitanire tuturie thayo chitagwo Martin wa Janet rwimbo rwa niturikanitwo twika Daudi na nie Jonathan no nguhoe wikire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arata aku makaigua ati turabatara thayo na turendo twike Daudi no rio ngi Jonathan twitane tuturie thayo thiini wa bururi witu wa Kenya ukuhinya *811 *335# ukuhinya *811 *335# wahinya thimu yaku ndemwe icio ukona rwimbo ruingira na ni ugutwika Daudi na ni Jonathan twihitanire tuturie thayo eneho haure utore niturikanitwo twika Jonathan na nie ndwike Daudi twihitanire tuturie thayo haya riu ni request yakwa no yo tu aikono endete wini wa Martin wa Janet aikono endete Martin wa Janet we hau roiga ni Martin wa Janet ni uria agocaga tugakena akandathima no ndimuhe kahwa negereria kahwa kau wikire hau wikire hau thimu-ini ukandumire ni *811 *335# we koguo ni kahwa unjikeirie ono ciringi imwe tu ukoro unjikitie mbere ngaigua wega muno Pesh sister ya Betty Masharia asante sana ugakinjira ni Martin wa Janet wendo wa Jesu wabe ukembere ucio ngi withutha haya asante sana Jenny Maina ugakiuga ni kwega muno kameme thank you ndu wa guturehera kigoco gia ithari na guturikania wendo wa Jesu onoko turakugira wendo wa thakame na wa mundu no ri ungi tukiro tukiendana muno marakiria haya nyina witu gwitwo wa Jehi wa kijana nima twendane Ngai ni wendo na mundu tari wendo ucio ndakona Ngai ona twendana guku thi twage wendo wa Jesu twina thina mwingi muno gacero wa A+ urakinjira turenda wendo wa Jesu na tukienda ginya wendo wa guku thi na nikio andu marero ko mwage na wendo wa Jesu ndungikona mundu wendete uri ungi akimuita thakame nima
korwo twendana na wendo wa Jesu ndungiona ati tondu arari mwendo waku hihi aragigutiga kana aragwika maundu matiganite nayo ukamwihithira ukamuhurithia rithathi okorwo ti kumuhuria rithathi ukamwikithia kiundu okorwo ti kumwikithia kiundu we ukamwika kiundu uguo gia kumuita thakame tutingikona kiundu ta kiu wambite kumwira na wendo wa thakame ikana ni atia na wendo wa Jesu Kristo. Thank you mundu witoga cero wa A+ kiro kurathima na gwike maundu mega mundu wa Bugomo gakiuga ni ma guku bururi wa Kenya wendo wa Jesu na wendo wa guku thi citwarane maundu mamwe ukorwo mari mega. Asante sana my sister witagwa Magi wa Martini wa kanitha wa ACK kule Kariobagi wakinjira nema taru ni ndirahikirio riu arahikirio riu ndari MC niwe kwanja kiambiri gya kuga andu magena wendo wa Jesu na magena wendo wa mathini wao. Asante sana wow uguo ni wega wabu wa muturi. Asante sana uko mitambo ini inyuothe ndirakimwona na ngakigwa wega na ngamwira guku ni Kameme TV muthigi wa rurire ona kure wa Kameme TV Kenya Facebook ona kuone njui comment ni nyingi muno na ni muraturora tugakena kuria guothe muri shira yaratanyu wega muno kamwirie hihi ndungata ya Ngai iria ngutanyite yuke tuhithagumia ya kinya ni sawa na haria mwisho iniri ndina ndungata ĩmwe ya kuma kuria Kinangofu twigire ni wega kuriuka nginya talent njeru tugaciriukia tugacirehe tugacirutana kuria uguo gwetagwo ki gicagi kuria uguo tukamurehe ukaigua ni Martin wa Janet hena undu areka riria araina haha ni aragira mundu Kinangofu kuria engineer akamurehe haha kaina tukaigua wega tukarathimwo nena talent nginya ya kuhura ngita we mwenyewe na akatongoria nyimbo tukaigua wega nduhorere hau itharire riki tukuigua mwagore ukorwo wi guku Kameme TV muthigi wa ruriri no mbere ya uguo ri 30 itharire tanaruga 30 itharire tanaruga tatengera haria ndirahe andu eri 30 ndirahe andu eri 30 na kwire atiri ciringi igana rimwe no rigutue milioni ya 30 kiro gwika ni gutengera harambee mbiri wandike ciringi wandike utume kwe paybill number ya 891122 891122 utume ciringi igana kwe paybill number yo weka uguo ri udumire we wahota ukorwo muhotani wa ciringi 30 paybill ya kere paybill ya kere ni weno onayo utume maita maingiro gukuhotekeka waya ukorwo itharire tukiruga we niwe ndirahurira thimo kana ndagekena tukina rwimbo rumwe kana igire kana ithatu jathana nawe ta muhotani ugwika atia utuma ciringi igana rimwe kwe paybill number ya 788 account ni ya gwetia wandike Kameme wike uguo na ihenya niwo maundu makorwo mari mega na tondu umuthi turari uhoro wa wendo mundu gwitwo Boya rwimbo ruru ndirera andu mekire skiza ruru rwa Daudi na Jonathan andu ona wona magithiruka uguo makiranaga I love you ni wega o mundu agie na wendo wa Daudi na Jonathan na wagie na wendo ucio bururi ni ukugia thayo maundu mothe ni mekuwagira twende Boya hallelujah Daudi na Jonathan ne marira mwetwa ake anara kali likando akali likando roke leo haure utole ne tori likande kwa weka Jonathan ne Daudi tamera totoria nayo
ona thĩ yothe igoro ya Jonathani nĩendete Daudi ona nĩ mwana wa mũthamaki akĩnyiria ndũndũ wake ĩrĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũriganĩtwo gwĩka Jonathani na nĩtuĩke Daudi twĩtanĩra tũtũire thayũ
nä kameme kwä raga gå tirä kå ngä å ngä ona mwago hana å guo ona å thiå rå ke arä a angä magä kå ngoya maå ndå mahana å guo må thenya wa Sunday ithuä na ithuä tå kå ngoyagia wega wa Ngai kå må kumia kå må nengera irio ciake gå kå maå ndå magakorwo marä mega thä inä wa Kameme TV må thä gi wa rå nawe må thenya wa rå cio Monday å kaimagara wä må rathime nä tondå wa kå ririkanwo nä Kameme TV na kä goco live na Martin wa Janet ngwä re ithaa rä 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 na 30 na ndenda gwethana na må hotani na kamå iria må hotani njethanä nake erä ndethana na ahotani erä we tokorwo nä we ndagä ka ä no å raona haha ngä thoma ndivati ici nä getha ngiuga ndä kia ndivati ciothe å korwo tå mä te igana rĩmwe maita merĩ ma paybill cirä ara gå kå nengera we tokorwo nä we ndĩrethana nawe ciringi igana rĩmwe tå makwä paybill namba ä no ya 891122 891122 account name ya gwĩtia andũ andĩke Kameme hena paybill ĩngĩ ndĩretha ona yo gwethana na mũhotani hena paybill ĩngĩ ndĩretha gwethana na mũhotani nayo paybill nĩ 788722 paybill ya kerĩ nĩ 788722 788722 iyo nayo no tuma maita maingĩ ũrĩa ũkũhotani tondũ mũhotani wa ithaa rĩrĩ nĩwe ndĩrethana nake na kamũiria onekanĩte mũhotani wa mbere kamũiria onekanĩte aretwo wow good ndagĩka ĩmwe tu kana igĩrĩ nĩgetha mũhotani akorwo anyitĩkana mũndũ to Penina asante sana Ngai akũrathime yes mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njirũ thank you very much inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ arĩa othe mũrĩ mĩtambo-inĩ Kameme TV ona nja ya bũrũri Ngai witũ ndakĩmũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũhotani wa mbere nderwo nĩ anyitĩkana nake aretwo Josephine Wanjikũ Josephine Wanjikũ nĩ Joseph Wanjikũ nĩ Joseph Wanjikũ Joseph Wanjikũ wĩ mwega ndĩ mwega mũno wĩkũ Joseph Wanjikũ raithi ndĩ taũni andũ etagwo Kayole taũni ĩno ya Nairobi Kayole mwena ũrĩkũ ndĩ haha Komarok kũu marerorera Kameme kĩgoco Kameme TV rĩu we wĩna 30,000 tũtanaria mũno ũtwĩre nĩ makaa nĩ maheni nĩ ndaciona nĩ cingĩra watũma kũrĩ paybill ĩrĩkũ natũma kwĩ 89 1122 atĩ 891122 we nĩwe mũhotani witũ wa mbere ithaa rĩrĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wĩra wa mĩako Ngai 30,000 na mũthenya ũmwe ũrĩhagwo mbia cigana ma rĩrĩa ũraka ndĩagũrwo kĩndũ matandatũ ũguo magana matandatũ na thaa ici Ngai akũhũra double 30,000 nĩma na ngiumia na wendo ũmũthĩ nĩ Valentine Day he mũndũ ũraigua ngoro-inĩ yaku no mũwicĩre happy Valentine ni ndũkĩmũwicĩre aigue wega na menye nĩ warĩa 30,000 etagwo kĩrĩa ona ngwendaga rĩrĩ amba mũwicĩre we happy Valentines kwĩ Gladys Wambui no ũcio nĩwe mũndũ wakwa ni rĩu ũkwendaga atĩa he ũndũ ũkwendaga kũrĩkia ngwendaga rĩu kanyamũ kau kaingĩra na ningĩ mwethere kahũa agĩikaria ngenete ta andũ arĩa angĩ basi rĩu ũthiĩ ũmwethere kĩndũ ni kaingĩre ũthiĩ mũtware handũ harĩ aigue wega kana nĩ atĩa nĩma Ngai akũrathime na ndacokia ngatho na ngauga Kameme tũre nĩguo ni asante hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũcio mũhotani witũ wa mbere ndĩrenda gwethana na wa kerĩ hihi agĩkorwo nake nĩ anyitĩkana wa kerĩ agĩkorwo nĩ anyitĩkanĩte aretwo Sophia Njeri agĩkorwo nake nĩ aranyitĩkana Sophia Njeri Sophia Njeri wakorwo nĩ anyitĩkanĩte nĩ wega oke na gũkũ onake mũthenya wa Valentine Day na andũ nĩ kwamũkĩra mbia gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ Sophia nĩo reke Sophia oe thimũ no mbere ya Sophia oe thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ onawe ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ndĩraheana 30,000 ithaa rĩrĩ rĩngĩ tokorwo nĩwe Valentine Day ũkũicĩra andũ erĩ wĩna 30,000 ũguo ũgĩka atĩrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩrũga don't worry ũtũme ciringi na ĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 na no ũtũme kwĩ paybill namba ĩyo ĩngĩ ya 7887222 icio cierĩ paybill watũma we gũkorwo wĩ mũhotani wa 30,000 ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũkĩgoca na wanumani mũthĩ tũragoca na kanda ya kũrĩa Kĩnangobu ĩtagwo Kawa Jane kamwana ga Kawa Jane kamwana Kawa Jane kene gũtũra kamwana Kawa Jane kuma Kĩnangobu etirwo Kawa Jane nĩkĩ asante sana rĩu
toma shilingi igana rimwe na maundu magukora mega. Sofia nioneka. Sofia. Sofia. Okay. Sofia. Hello. We mwega. Wega muno. We ko Sofia witu. Nie ndina guko Zambezi. Zambezi. Wewe na ngiri 30 umuthi muthenya wa wendo. Ate? We na ngiri 30 thini wa thimu-ini yaku. Hello. Ndirakuria atiriri. We na ngiri 30 thimu-ini yaku. Si thimu-ini Martin wa Janet. Watuma kuri paybill iriku? Ndatuma kuri paybill ya 788. 722. Sokera ringi 788722 niguo. Niyo ndatuma. Riu umuthi muthenya wa wendo. Waigua atia? Riu ni muthenya wa wendo Martin no wiceire my dad. Na my mom. Megwitwo magweta maritwa TV ni we kugweta. Metagwo Joseph Kanyingi. Na Sarume Waceke. Na my sister na my brothers. Kugweta mundu TV ni wega. Na mwana wakwa Joseph Kanyingi. Ni. Akaigua wega. Akaigua wega. Thank you. Bia icio Ngai bia icio cigwikira maundu mega. Amen. Urutaga wira uriku? Nie ndutaga wira wa kururia tukuo tu panty tu boxer tu arume. Wow. Kururia guo. Niguo. Ni tuo tururagia Martin. Ku kwaje tu twarume ri? Haha ndina arume ndio kana guka rimwe haha Media Max ndi moere cigana ona. Ndojete hau te marehere. Nikuwita sande mwe. Ni ndojete Martin wa sande tinde marehere. Mukuhe no gututhekera no wega ni tonya muthure twega we sawa. Ni twega ni tuo ndi maroraga ndatuo. Marora biu. Ni biu batigandirwo. Madua matiririkanaga. Yes. Ni marekeriganirwo muno. Thank you. Ndakena muno Martin wa Janet. Ngai akurathime. Na kameme tule na kigoco ni mutukenagia muno murathimwo ni Jehova Ngai. Amen. Haya riu tugucokereria itha riri ringi gucokereria na mugeni witu uria ndinake muthenya wa muthi atunire nyimbo cia wanuma na atukania cia wendo ni tondu umuthi muthenya wa wendo niki gutikana wega githia mwirire iheo na inyu niki gutikana andu marareherwo iheo maikara goguo tuthie The Hubland Limited, your reliable investment partner. Orerorera Kameme TV. Na muthenya wa muthi ndina successful bidder. Njitagwo Moses Kinyanjui Mwaniki. Nyumite itura ria Ndendero. Onake ni my son etagwo John Mwaniki. Ni na mbere ku ya thina ya mwanya wa huthiririo ni gathota ku bid. 1486. Mbeca icio ina cio. Mbeca icio ndina cio ha. Ugicirehe oro riu. 14 niko kuna cenje. Sawa. Sawa. Nyita rithiti yake. Chavi ngirete cio icio. Na wacio ici. How low can you go? Ugithie thi nginya bid now. Cherera rurende rwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Life can get a little pricey out there. The passing pleasure of a restaurant meal, or those sports magazines you never really finish. But what if that lasted a lot longer? Well, with GoTV it can. Because with a whole range of different package options to choose from, you can get a whole month's worth of moments for both you and your family at a price you can afford. This is gonna be great. GoTV, love it. I want to take this opportunity to thank the Lotro Foundation for these donations. This is a place where shortage of water is a key, and also acquisition of sanitizers and soap has been a problem. Put this to good use. You have to remember ya kwamba ni shule, tuko wengi, kwa hivyo ukishatumia unafunga ile tap kama watakuwa wameweka tap pale,
ili pia tusikue na wastage, tuweze kutumia kile ambacho tumepatiwa kwa njia ya heshima na njia ya maana. 25% ya kila mchezaji akicheza, 25% inaenda katika charity. Sasa leo part of hizi charity ndio hizi ambayo tunazunguka tukipeana kwa wale ambao wanahitaji usaidizi, na tunashukuru sana kwa kuweza kucheza loto, kwa sababu kama si nyinyi kucheza hatungeweza kupata ufadhili wa kufanya kitu kama hii. The Habuland Limited, your reliable investment partner. Ngoja kidogo nani tafadhali. Ugama kihenya. Twagithinya mwitari njagogo alafu. Ugama kianyamu. Keyboard. Thank you. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na ithaa rĩrĩ nĩ mũithaa rĩega mũno rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na kama kawaida ndakwenda ndĩna mũgeni mũhũrani na brother ũyũ no ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa wamwona TV-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ TV-inĩ no nĩ tondũ nĩ mũndũ talented, nĩ mũndũ wĩna talent, nĩkĩo Kameme TV tuonete tũrehe brother ũyũ tũigue talent ĩrĩa enayo, na nĩ njũĩ agĩcetagwo harĩa kamera yake nĩ ũkorwo wamwamũkĩra wega nĩgetha ũigue music yake ũrĩa ũkorwo ihana. No ngũririkanie ithaa rĩrĩ atĩrĩrĩ ndĩna 30,000, ithaa rĩrĩ na 30,000 ona rĩo tũgĩthiĩ rĩu kũigua one man ya brother ũyũ ndĩna 30,000 gwĩka atĩa? Ũgũteng'era harĩa ha paybill number tũkĩgoca kĩ11 gĩkĩ haha ndĩna mbeũ njĩthĩ ũmũthĩ, mbeũ njĩthĩ nĩcio ndĩnacio haha cirĩ na one man cia kuma kũrĩa Nyandarua. Tũma ciringi na kwĩ paybill number ya 788722, tũma ciringi na kwĩ paybill number ya 788722. Account name ya gwĩtia immediately utume Kameme, account name ya gwĩtia utume Kameme, utume ciringi gana rĩmwe. We wahota gũkorwo nĩwe mũhotani wa ithaa rĩrĩ. Paybill ya kerĩ na weyo paybill ya kerĩ nĩ weno nayo nĩ 891122 tukigoca Ngai tukimwambararia. Ndĩrahe andũ erĩ ciringi 30,000 ũguo andũ erĩ arĩa megũkorwo makĩrorera thaa ici teka ũguo tuĩka mũndũ wa gũtũma ciringi gana ihenya nigetha maundu makorwo mari mega na wĩigue wega makiria. Riu mbere ya kamera icetete guest witu wega nyambe kuririkania uhoro wa The Habuland Limited. The Habuland Limited aya ni hokeku thiini wa bũrũri wa Kenya. The Habuland Limited riu maragũtwara kũndũ kũretwo The Hub Sky Gardens, na kũndũ gũkũ nĩ kilomita 10 kuma barabara ya Nyukie Rumuruti. Protis ni muigana wa 50 by 100. Gĩtũmi kĩega kĩrĩa kĩngĩtũma ũgũre kũndũ gũkũ, kwĩna mũkawa mũhũrani mũno wĩna ngumo ũretwo Olpajeta, na no ndagĩka nini mũno kuma Nyanyukie tauni kiwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Nyanyukie kũrĩa kũgũaga ndege, na kũndũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Ta gĩthikĩrĩrie security ĩkuo na njĩra nene mũno. The Habuland Limited kũndũ maragwĩta Gated Community Estate. Gated Community Estate barabara nĩ njega piũ, kanitha ciĩkuo ona thoko ciĩkuo, thukuru ciĩkuo, na nĩ gũkuhĩ mũno na mataũni ma Nyanyukie. Na title deed The Habuland Limited maratwĩra ĩho mamĩigĩte handũ ndiro-inĩ, we nĩwe wetereirwo. Rĩu ta gĩthikĩrĩrio nĩ mbeca cigana? Nĩ 170, nĩ 170 peke yake. Na kũndũ ina mbeca ciothe magakwĩra rĩha 50,000 ici ingĩ rĩha kahora mĩeri 6. Angĩkorwo nĩ ũkenda gũthi kwĩrorera mũgũnda ũyũ mũthenya wa Wednesday twĩtaga wa gatatũ, nĩ magakorwo magĩtwara andũ kuonio mũgũnda na gũtwarwo kũndũ gũkũ rĩ. Reke ngĩgũtarĩrie mũthenya ũcio fair nĩo marũgamagĩrĩra, ona gĩa kũrĩa nĩo marũgamagĩrĩra. Na ĩkorwo ũgũre tũmĩgũnda twĩrĩ kana tũtatũ, euge mũgũnda nĩ wendio raithi mũno, niĩ ngũgũra tũburoti twĩrĩ magagũtinĩria 10,000 magakwenderia 160.
Tamahore namba cia thimu ihenya mahore namba cia thimu kwina namba eno ya 0707 177 177 mahore namba eno na ihenya kwi pibri namba ya 0707 177 177 The Hub Rally Limited na mehara Greek Towers niwe metereire uguo thaici wabici yao ihara Greek Towers hara reri-ine hara Roiro na niwe metereire nigetha mwananirie nao The Hub Rally Limited aya ni andu ehokeku thiini wa bururi wa Kenya na ni andu makoretwo makihokeka na njira nene muno riu nigetha kuingiririe mugeni witu wa muthenya wa umuthi uria tukugoca nyigurie thiini wa thimu yaku guririe ati ekono endete Martin wa Janet ekono igwa kigoco gigukurathima na njira nene muno agikorwo no wende kuhe Martin ihwa umwe na Martin uria gwendete muno nie gwikira rugambi rwaku na ni ciringi imwe tu Martin wa Janet gukunengera wikira rugambi rwa Daudi na Jonathan ni marire mwiheto makira no rio akaririkanwo uri ungi riu twika Daudi na ni Jonathan twihite ne tuturie thayo ri maundu megukorwo mari mega muno tekoguo na ihenya wike uguo ni ciringi imwe ni tucokererie kunjikirira rugambi ru thiini wa thimu-ini yaku njokie na mugeni Neho haure utore nitũririkanĩtwo twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Njĩtagwo Martin wa Janet, rwĩmbo rũrwa nĩtũririkanĩtwo twika Daudi na niĩ Jonathani. No ngũhoe wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua atĩ tũrabatara thayũ na tũrenda twĩke Daudi na ũrĩa ũngĩ Jonathani twĩtanĩre tũtũrie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũkũhihinya *811*335#. Ũkũhihinya *811*335#. Wahihinya thimũ yaku ndemwa icio ũkuona rwĩmbo rũrũ rũingĩra na nĩ ũgũtuĩka Daudi na ni Jonathani twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Nĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Wow guku ni Kameme TV muthingi wa ruri hatiri undu ungi ndirenda tuingire na One Mani uria ugutuinira nyimbo cia muthenya wa umuthi na One Mani uyu ni mundu wa bata muno ni mundu twendete talent yake na hihi we nduri wa nake na hihi nduri watukana nake muthenya wa umuthi rira kumunyita ugeni nake tiungi egwitwo witagwo brother reke nduge kwiyugira ritwa toko ni rahitia nditagwo Kamwana wa Jeni ni kuga atia Kamwana wa Jeni ni kuga ni kamwana ni ritwa ndahirwo ni maitu rora haria kamera iria nake Jeni ni mami ni ritwa ria mami Jeni ni mamu wanyu Jeni ni mami witu kuma mwena wa Nyahururu reke njuge I'm introduced thiini wa Nairobi kuma Nyahururu riu ku ni njitikirite nikuo mucii no kai guciarwo ndaciarirwo Murang'a aya uguo ebe ya guthiathia umuthi turari nyimbo cia wendo niguo na ni kwenda ni njui tondu wi mundu wa kuina nyimbo njega biu cituinite na iria andu mainite ututukanirie nginya cia wendo tuigue andu mekuo na maigue ni Kamwana wa Jeni eguko kumenya hururu gitiguo na woka na brother ungi haha indi na brother gwitwo Samki ndugitugeithie cio ni Samki kuma pipeline no gwitu ni Nyahururu handu hetagwo Kangwi. Nyahururu uguo Nyahururu ni kuraima njamba njego niguo na ndiraigua mikawa yothe ya Nyahururu Nyandarua makanitha ana maimerire masupermarket maenda kurorera njamba ciao igitharika metereire biu in fact Nyahururu town metereire muno ni makoe muno ngai agocwo karibu sana na keyboard tamehutie tuigue ndage kuhe mundu ria wandarama riu we niwe wiho na ndona aini me mitambo-ini ta Neri Cikwe mitambo-ini na kwina mundu gitwo Sami wa Tosmotos Jinle mitambo-ini andu wa Gathaia kuria Kauti Kwale mitambo-ini andu ingi muno meteire kuigua ndungata ino niguo ino twarehe umuthi twende sasa tuigue thank you tukwambie na rwa wendo wonderful Motigagwo nĩkĩwĩkaga gwakwa ngĩkarigwo nĩkĩtwĩkaga nawe na ndũrĩ kwanyu kondo wĩtagwo mwana ndũrĩ kwanyu kondo ngĩrorota itumbĩ kwĩ matuanaga nawe makaigua ũru kũrigwo
magĩtwĩranaga nawe ĩna gĩkorwo mamenyo na ithuĩ tũtiũĩ endo witũ ndũngĩtarĩrĩka na ciugo harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendo wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa ngoro igĩrĩtio handio nĩ ũrata ũcio ũgĩtumĩrĩria wendo-inĩ kana nawe tũgĩthura gũikarania rĩu no ũcio tamenyaga wĩ wakwa harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendo wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa ngoro igĩrĩtio hanirio nĩ ũrata ũcio ũgĩtumĩrĩria wendo-inĩ twendana tũgĩthura gũgĩikarania rĩu no ũthiĩ ũtamenyaga wĩ wakwa harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendo wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa magĩirio nĩ Nericiko nĩndagĩithĩka mũno nĩ mũini aiganĩa nĩ kũhurũka araigua wega mũno nĩ mũthenya wa wendo tondũ mũtumia ona gĩthakara kana theretea abatara gũkwendwo tondũ nĩ mwĩtĩi kanena mbeca ngoro-inĩ yake abatara gũkwendwo ũmũthĩ wĩraga gũkũ noguo ũgĩona mwagoto harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendo wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa harĩ thĩ ng'ima wĩ mũndũ wa kawaida no harĩ niĩ ũigana thĩ yakwa yothe wĩ mwendo wakwa nyina wa ciana ciakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkeno kĩa ngoro yakwa hospitali mimi nimekwenda, pesa zote zimekwisha, kupona mimi sijapona, naomba wewe nitizame, Yesu uniokoe, nitizame Yesu uniokoe, nitizame uniokoe, nitizame uniokoe. Rudhu gige maji mweki maji mazuri, amani siko kusoma nimesoma, kazi mimi sijapata, mwenye nyumba anataka kodi na mimi sina hela, toa haraka
maneno na kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno na kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Na nilalapo, Baba ninaomba uniongoze. Nilalapo na niamkapo, Baba ninakuomba uniongoze. Maneno na kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno na kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Jesi yothe ya Mwea, Jesi ya boda boda, one ya Nyandarua, andu a Nyandarua, endi, haleluya, kuma Jericho, ara injinia, ona andu a Murera by the way, Kibo, ni mwaine, ni manjira ni makuona na hau kimana hau, ora kiubura ndia mo, iratira, etie gutuĩria ũrĩa ngayona no ũndũ ũyũ tuire ũrĩkĩriga Ngai wakwa ũrĩa ndĩciragiona koraga wĩ makĩria morĩa njũĩ etie gutuĩria ũrĩa ngayona no ũndũ ũyũ tuire ũrĩkĩriga Ngai wakwa ũrĩa ndĩciragiona na tondũ niĩ ndiĩhota gũtarĩria ũrĩa we ũhana na mũigana waku nĩ ngwanĩrĩra andũ othe mamenye makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Kinyũkia kahora oyaga mũhio kamũthambia wega waganu wake ũkariganĩrwo kamũhe rũtha etanagia nawe ũringu aku ndũngĩtarĩrĩka oyaga mũhio kamũthambia wega waganu wake ũkariganĩra kamũhe rũtha etanagia nawe ũringu aku ndũngĩtarĩrĩka. Ndũkĩgeithie Muna Njomo na mũndũ gwĩtwo Muna Njomo tondũ niĩ ndiĩhota gwĩtarĩria ũrĩa we ũhana na mũigana waku nĩ ngwanĩrĩra andũ othe mamenye kwĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria na tondũ niĩ ndiĩhota gũtarĩria ũrĩa we ũhana na mũigana waku nĩ ngwanĩrĩra andũ othe mamenye kwĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Mwaki wa Kafurora Ngoma Basani korwo hinya waku watarĩrĩka korwo wendo waku watarĩrĩka kana hote gũtarĩria ũrĩa ũtariĩ ndamatarĩria nĩguo makũmenye korwo hinya waku watarĩrĩka korwo wendo waku watarĩrĩka kana hote gũtarĩria ũrĩa ũtariĩ ndamatarĩria nĩguo makũmenye. Haleluya. Na tondũ niĩ ndiĩhota gũtarĩria ũrĩa we ũhana na mũigana waku nĩ ngwanĩrĩra andũ othe mamenye nĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria na tondũ niĩ ndiĩhota gũtarĩria ũrĩa we ũhana na mũigana waku nĩ ngwanĩrĩra andũ othe mamenye nĩ makĩria ma no nginya nyine Israeli Ekĩtũme tũrĩa andũ ũhoro wa cioneki ũhoro wa cioneki nĩũĩ rĩu Ngai nĩandeithia niĩ ndũrakuona karabiceni-inĩ rĩu nomenya nĩwe tũrũgamĩte na ya
Rosiana Samuel yagekolera nyumba-inĩ ya Ngai na kĩo kĩoneki gĩaku raiharaihia anani arĩagĩria Samuel gakuo na kĩo kĩoneki gĩaku raiharaihia anani arĩagĩria Samuel gakuo Kirota. Kiona tena maji ni waja ne disu. Ni unaona bwana ni akila nelia. Kila iharaia. Kila iharaia. Hauna bwana ni wata iharaia. Hallelujah. Wewe heto tukata. Toro le magera. Oki wetia hii. Nane opora dimo. Tualio domohodo. Toro le magera yo nakia ay ay ya anana yage Samuel gakuo yo nakia ay ay ya anana yage Samuel gakuo Bethmaina, thank you sana. Nĩ mũini. Yes. Akorwo kũrĩa Kabati Mũkerenjũ. All right. Araiga nĩ kĩamata. Asante sana. Wa kĩu. Hena mũndũ ũngĩranjĩra nginya ndokĩra na igũrũ gwitũ. Hallelujah. Ũrũ wa Nyandarũa. Ũyũ ta mwaki wa Kabũrora. Andũ makenetio mũno nĩ wena wakaigua wega. Thank you. Na tũndĩra tũthiĩ na mbere na kũgoca gĩthemba kĩu. Nĩguo. Na hena my sister ũngĩ wĩtagwo Penny. Arajĩra na nĩ mũkũrinũ. Penny. No got my sister. No wako. Ndanauga nĩ wako. Ndiyo kana ndagurĩti na ko. Nĩ ndagurĩti. Sister yako ndakorwo nako. Kaigua nĩ kũrĩa kũrinũ. Kaunda kau. Kaunda kau athigwo gweta hau. Twambe tũtigane na hau. Twambe tũtigire yo hau. Ndũkareke ndĩmarikaria paybill number hii. Yes. Nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩgetha kamũira ũcenjetie rithimu nĩguo. Ĩnoguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno tũrakũngũĩra wendo na nyĩmbo njega cia Akristiano arĩa mendete ũhoro wa kameme na kũgoca na Martin wa Janet na twĩna kamwana wa Jane, kamwana ka wa Jane kuma kũrĩa Nyahururu na brother ũngĩ marĩ onake aetirwo Sam King. Sam King. Sam Key ya kinanda. Sam Key. Wonderful. Thank you. Rĩu nĩ ndĩraheana 30,000 ithaa rĩrĩ rĩtanathirĩrĩkĩra, nĩ ndĩraheana 30,000 ithaa rĩrĩ rĩtanathirĩrĩkĩra, na ndĩraheana 30,000 na njĩra ĩno gũtũma ciringi kana kwĩ paybill number ya 891122 891122 891122 account name ya gwĩtia wandike kameme, account name ya gwĩtia wandike kameme, ũtũme maita maingĩ ũkũhota nĩ tondũ ithaa rĩrĩ tũragoca watheru rĩrĩ tũrambararia rĩtwa rĩake rĩrĩ waya gũkorwo tondũ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ harĩa tũkĩrĩkĩrĩria wetwo ũkorwo ũkoe mũhotani na no ũtũme paybill ĩngĩ nĩ ĩno tondũ ndĩrahe andũ erĩ ndĩrahe andũ erĩ ciringi 30,000 tuma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ĩno ĩngĩ ya 788722 788722 account name ndũkĩandĩke kameme, account name ndũkĩandĩke kameme,
utume ciringi 100 na gukunengera 30,000 guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na ndirona muno andu matumite message na njira nene muno angi magituma nginya uria maragitwirorera na tugakena muno ni tondu wa uhoro ucio na tukaigua wega muno nigetha tuthie na mbere na kugoca reke nyirihe thirĩ wa Dhahabu Land Limited njitikiria ndihe thirĩ wa Dhahabu Land Limited ni wega unjitikirie ndihe thirĩ wa Dhahabu Land Limited mena mugunda mwega muno marawita Dhahabu Sky Gardens na ni kuria Nyanyukie na no kilomita 10 kuma barabara ya Nyanyukie Rumuruti Brotis ni muigana wa 50 by 100 gitumi kiega kiria gigituma wonjerene na andu aya ni tondu kwina mukawa kana kwina mikawa area yo mikawa miega muno kuria gutwara gurutoro ni juito muthi ni Valentine Day ni juu andu ingi ni matwaritwo gundu guku na ni hakuhe na kiwanja kia ndege cia Nyanyukie kuria kugwaga ndege cia Nyanyukie miena ya kuma Nairobi mwena wa kuma kundu na kundu wothe ndege hari igwagira kiharo giki giriganitie na mundu uyu na kwina mai nginya na thitima na security ni njega na njira nene Dhahabu Land Limited mugundo marawita gated community estate na ni barabara njega fiu kanitha ciekuo thoko ciekuo matuka mekuo ona thukuru na ni kundu kwega na ni marakwira atiri taitudi iririnde we metereire taitudi iririnde we metereire werori ni mbeca cigana ni 170 na no urihe 50 ici ingi makwire urihage kahora muthenya wa Wednesday tuwitaga wa gatatu ni magatwara andu kuona mugunda uyu no buke na kubuka ri hatiri kindu rabuka nakio tondu tigiti niyo marugamagirira ona gia kuria muthenya uyu niyo marugamagirira na gukona hote kugura mugunda iri kana itatu magagutiniria magakurihia 160 na no mahure namba cia thimu thaa ici cia 0707 177 177 mahure namba ya thimu ya 0707 177 177 Dhahabu Land Limited we akiriwe metereire nugetha mwananirie nao na ngwira guku ni Kameme TV muthigi wa ruri muthenya wa muthi tukoragwo na mathaa meri ma kugoca Ngai na gukumia ritwa ria Jehova umuthi twina mbeu njithi ya kuma kuria Nyandarua Nyahururu na kuguo na Ikuru kwambatite uguo reke tuge ni kuma Kimende rugamirira Kimende twambatite uguo kuguothe Kinungi Naivasha ona riri okara wire o Nyahururu Orakarau wire Nyahururu okay uguothe ona Naikuru Naikuru ni gukuhaniriria sikuhaniriria no ndenda urugamire mieneo mieneo toni na ndugamire umweno wa Naikuru na kwina kundu kugitagwo Eldoret na Kitale no uga Naivasha ni njugire ona Githumo ngiugire Kisumu kwi andu maturagira ku Kisumu meroragira muno ona Bungoma riu uhoro ucio ni mwega muno na umuthi tabarira-ini ya Kigosho Live twina njamba ici cia kuma mwena wa Nyahururu na nicio tukire kumwonia ati ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri ni tutamburaga talent iria turona ni irabatara kunyitirirwo wega tona ithuĩ ni kunyitirirwo twanyitirirwo nigetha ature andu a Nyahururu andu a Nyandarua andu a kwamba tumurikanage Kameme ati ni arehire mwana wa nyumwe na mukimwona live riu tikwina gaga Facebook aga live aga kuhuraga aikarite nyumba wiki hingirite gutire mundu ramwona muthi ti live Jehova ni mwathani na thengio ni tondu bado wa gutuhe chance ino ngwira guku ri guku tugocaga Ngai na mundu na talent tumuheaga ihinda no riu ndimeririe atiriri tariwe ne jiguo kina rwimbo rwa Daudi na Jonathan uinaga wega tarwe ona niruo ngwenda gucoka nigetha ndimere ma subscribe meke ati mekere skiza wega ona ningiuma yako gukorwo skiza ya rwimbo wekirire ha makionaga nake uratwirorera haria ri ekuhinya ndemwa ici ndĩrenda kũmerĩra thaa ici na mekĩre nĩ ciringi ĩmwe tu ma-support Martin wa Janet no wendete Martin wa Janet ũmũthĩ mũthenya wa wendo no manyonie wendo na gwĩkĩra skiza manyonie wendo na gwĩkĩra skiza ĩno ya nĩho hau tũrĩ nĩ tũririkane tweka ũguo tũcokerie na rwĩmbo tu na mwanake o twĩ nake ũmũthĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Neho hau rĩu tũrĩ nĩ tũririkanĩtwo twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrwa nĩ tũririkanĩtwo twĩka Daudi na niĩ Jonathan no ngũhoe wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makaigua atĩ tũrabatara thayũ na tũrenda twĩke Daudi na ũrĩa ũngĩ Jonathan twĩtanĩre tũtũrie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya
ukuhinya star 811 star 335 hash ukuhinya star 811 star 335 hash wahinya thimu yaku ndemwe icio ukona rwimbo rũingĩra na nĩ ũgũtuĩka Daudi na ni Jonathan twĩhitanĩre tũtũrie thayũ ĩnĩho hau rĩu tũrĩ nĩ tũririkanĩtwo tuĩka Jonathan na niĩ nduĩke Daudi twĩhitanĩre tũtũrie thayũ. Thank you. Goko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ithare ritanathirikira ne nguheana ngiri 30 ritanathirikira ne nguheana ngiri 30 na ne ngukuhurira thimu nguria wi mwena uriku na kiro gwika ne gutuma shiringi gana kwe paybill number ya 788722 account name ya gwetia wandike Kameme account name ya gwetia wandike Kameme ne toro tukirikia dakika citigarite nini muno dakika 28 uguo tuko tukiumagara koguo na ihenya na no tume shiringi gana ne kwe paybill number bengi ya 891122 account name nayo wandike Kameme ithare rikiuga dakika citigarite 2728 na ohori nigugutumira na nguhurire thimu ngurie maundu mahana atia ndenda kawa jeni wina rwimbo rwo kwendaga kuina na ndiona ne Emma Grace emetambo-ini muno ni arakenio niwe nigetha he mururera gwikiria haha aima tuheitha gumi ithare ringi agituika bice kanitha-ini tukumuhe dakika nini tondu mathaa umuthi ni manyiha hindi ringi oke tuthie Audi tatana anani haleluya ema aliye mwetwa agera no leo kali likano ya kali likano leo ge neo aude utore esto lilikandito yekada na dani na ndetu kenda wimi tande todo ya
Kameme TV muthigi wa ruri leo ni moto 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 na nguririkania ithare riri githirikira ndagika nini muno ndigarite ndagika 20 nigetha njethane na muhotani wa ciringi 20,000 na kiria ureka ni gutengera hari happy bill number tutanarikania na ageni ande na umuthenya wa muthi utume ciringi kana kwe happy bill number ya 891122 891122 account name ya gwetia wandike Kameme account ya keri nayo ile uratuma ciringi kana ni weno ni 788722 7887227888722 account name wandike Kameme na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega na ni gukorwo wa kirathimo ni tuma tukona ithagumia haria kiambirire-ini na tondu wa mahinde na mathore mahanire na ke mundu uria tuma tukimuhe ithagumia agikorwo hihi kwa hingisha na agithie Valentine riu maundu makihingisha na uguo no ni ari giuka ringi Pastor Degwa Bull. Yes, my brother Martin. Ngai ni mwega. Hingo ciothe. Happy Valentine. Happy Valentine. Ni njui uma na ithaa riega haria kianjirire-ini. No ni tondu ni uguka ringi na uku ni muciri. Gucererwo nanga nikuo gutira. Aca na ni nguhoya muhera muno ni undu wa gucererwo. Yes. Ti mutugo wakwa na ni uyu uguo. No ni ndakena ni gukinya na nginyire tene reke ngwire njamba ici ni ndacihe 10 gwa 10 no naheragwo 10/10 kana igana kwa igana ni mbeu njithi talent kuma kuria nyahururu great Ngai amarathime na meke wega ni ndakena matine guka na riu ni no ndirahura ngengere ya wendo ni ndona wina ngengere na riu kwendaga umihure ndagika cigana ona tutie na ndagika niguo mihura hure uria Ngai guteithia ndagika cia thi muno 7 inyanya wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gukorwo ndi haha na gucokeria ngatho Martin na management ya Kameme ni kuhe kanya gaka njoke njendithirie andu ari othe matano na mundu ramera happy Valentines ni tondu kuri muno especially boy child ni njui meuma na conference ona ni kuhurirwo thimu ya conference iyo igutukana goku tonyonirie matindikanite muno ucio nduramba kurugurio haha ni hetwo mikana nderwo kiria ugwika no gutwici na reke ngwire Martin wa Janet nigenete ni Ngai na muthenya wa umuthi gwenda tu kwaria maundu meri ona korwo no gukihana uguo nyendithirie mwenda wakwa Pauline nyina wa twana twakwa happy Valentines ndimwendithirie in a special way na ndimwendete na Ngai athina mbere na kumurathima Martin muthenya wa umuthi ona kodie na mathaa ni njukire na ngengere ndamiona na reke ngwire ugikona mundu utakoragwo na kiwendo thiini wake arabatara kuhurirwo ngengere kiwendo kiarahuke ndiona ungithie hindi o hikire kwira atiriri wedding bells ngengere kahuro ya wendo no muthenya wa muthi gwenda twarie tukaundu kanini tutire na mathaa na njaririe muthikiriria urandirorera haria thiini wa mathayo 22 kwambiriria hau muhari wa 27 ni undu wa mathaa no njege guthoma guothe kwambiriria 38 mandiko marauga atiriri riu nirio riathani riria inene na ria mbere ni riu ri hau Ngai augire ni twende Ngai ria kere kau na rio ria keri rihana ta riu ni riri enda mundu uria ungi o uta uria wiyendete we mwene Martin thikiriria hinda ri ni ria wendo na ndeigua nyimbo haha ni turainirwo uhana thi yakwa yothe uhana atia baby no ni kwenda kwariria mundu umwe ndimwire atiriri
mbere ya wendete mundu uria ungiri Jesu augire atiriri wambe wiyende we mwene na thikiriria Martin mundu ndangihota kwenda mundu level iria we atendete kire gitumaga wonde andu angi makiremwo ni kwendana na nikio boy child marabatara mathi men's conference muno nigetha mambe marutwo kwiyenda na kwitikira na mundu etikire uguo akoragwo ahana tondu wendo Martin uhana ta uria ungithie handu witie cai ndungienderio cai kundu gutarugagwo cai no nginya uthie haria ndungithie kinyothi unywe cai no nginya uthie haria hendagio cai koguo muthenya wa muthi wi wa wendo kindu kia mbere ni kwenda Ngai kindu gia keri ni kwiyenda na andu aitu tugikora ithuĩ twiragwo wende neighbor ciaku wende aria muthombaga nao Martin waririkana no gutiri mundu watwiraga atiriri utanenda andu acio theri atamba umenye kwiyenda my sister we uranjirorera na manduru ndunona nginya ka message tiga kahwa nginya ka message nduri urona na ukwira I love you we umiririe awe abawire we mwenyewe I love me I love me no menye kwi appreciate uguo ukoragwo hana na gutiri mundu ugakwenda gukire uria we ungiyenda tigo Ngai wiki gutiri mundu ungithino na gutiri mundu matinire ke njarie ndeto ici gutiri mundu ungi ugakurehera gikeno o tiga we mwenyewe menye kwihe gikeno na thikiriria Martin ngirikia muthenya wa Valentine umuthi ndukanane mundu cabi ya gikeno kia ngoro yaku ndukanane mundu cabi iyo cabi iyo uikarage nayo hingo ciothe tondu he mundu wetagira riria ngagia mutumia ma ngatishaga nake uguo ngathie uguo nake out utanagia aba menye guthie out ati my sister ugage ni riria ngagia muthuri ngamuthunguthagia uguo ngamwikira Facebook ngamwikira kuria guothe utanamwikira aba wikire aba umenye kwiyenda na gwikenerera ono muthi akondu uretumirwo ni mundu message thie akoni uri turaini twiri witumire gaka kangi wiyandikire dear uguo witagwo Shiro dear Shiro I love you so much you are the best actually you are the most beautiful woman in the world and nobody can change that we yandikire ucoke uthio hingure na waga mundu biu ngitumira kindu thio gure tumahwa uige hau uguo murango-ini uikie thiini ucoke ume ucoke hwaini uke wow we surprise we mwenyewe na ndukanane mundu waga undu ungi ukunyita ngwari umuthi ukienda mundu ucio ungi wambe wiyende na kwiyenda ti uko we selfish itagwo self love na wiyitikire my sister ti uru kwihaka na tukenaga mwihakite no tiga kwihakanagia muno ati ukigeria kuhitha kina uguo Ngai akumbire wiyende uguo uguo wi muiro tamakama mundu athiaga haria ha shushaina nigetha kiratu kihakwo rangi kiire na we niguo wiyirire uria wi muiro kwikande kuonaga uirite uguo uiguo wi muiro ma ngoro ega paraga oye wimbe wape umenye kwiyende kwiyenda na reke ngwire Martin muthenya wa muthi njire mundu umwe gutire kindu kiritu ta kwenda mundu tendete wow ono ngigathie ucemanie na mundu ukamba kumuria atiri utanamwira ni ndaigua gukwenda ndirakuona ngaigua ngoro ikihura uguo manuthu makuota ukamba ukamuria atiri na mundu wakwa ri we ni wiyendete tondu ndungiheana kindu tangite atia utai nakio na umenye kwiyenda na kwitikira no muthi ona waga mundu gutwara ako muthuri waku nduramona tondu he mundu ranjirire ati andu mararanagia andu mahana atia Bible mutumia mwe arauga atiriri nie muthuri wakwa ri hana Lazaro tondu akua Friday ariukaga omandi akua Friday ariukaga omandi macoka kuona no omandi ona ko hana Lazaro ndaroneka tamba umenye kwiyenda oh yes wina horo mwega riu thina ni ndagika ni ndetikira na witikire ati hindu eki ni nguka ugoka gatene ndeto icio cia Valentine Martin ri citiri o muthenya citiri maririkanie wonekanagira ku ni ngoragwo kuria Thika na ngeithia andu a Thika Ngai amarathime haria Thika tauni hau niho hunjagiria ungikora hunjagia githomo giakwa riu ndirahunjiria bara nigetha andu moke kwa Ngai haria hetagwo Sky Thika ungenda kunjariria uthie Facebook ni ukuona Ndegwa Bull Kenya namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 nejekaga andu ethi counseling mamenye kwiyenda na kwitikira na ni ngucoka haha riu ndamba guthi men's conference namba ya thimu ringi 0721 151 743 reke twaranirie nguteithie kwiyenda
akorwo andu matikwendaga ni undu utari wamba kwiyenda. Asanti. Kaida ke murathime na mwike wega. Pastor Bull ngejera kurathima na wike maundu mega ona kamweke kau wonekana na ni thank you na ndukamake ne gucererwo hindi wengi ni ugoka hakona ihinda inene. Hallelujah. Na ndi mwendete. Asanti. Riu ngwire atiriri ni ndagika ndiratara njethane na muhotani ni ndagika ndiratara nigetha njethane na muhotani. Ngwire atiriri ciringi 100 ciringi 100 uratuma kwi paybill number eno ya 788722 788722 account name ndwandike kameme account ndwandike kameme. Riu ti muhotani ndirethana nake wa ithara ni atokoro wenwe ya kere paybill number ni 891122 ya kere paybill number tondra he andu eri ni 891122 891122 account name nayo wandike kameme immediately tugicokereria turacokereria na muhotani na kawa Jane tondu wena twi hamwe nake rwimbo rumwe tu nigetha twarike rwimbo ruu nawe tumenye uria wonekaga mwina buratha uyu nigetha njethane na ahotani nigetha tukorwo tukiuga kwa heri ya kuonana ni tondu ndona ni matha marathie go mathiete tuthie aya fungua vitu kevo darama iko wapi watu vilikamata haya kevo kibia pale kama kego guku ino horo mwega guku haya twende sasa leo horana mutu tuthie Thank you. Turathie wega na ni tondu wa mahindu na mahana ni ngwenda gwethana na muhotani wa ciringi 30,000 wa ithaa riri wa thaici tukiumagara aretwo aikoni aranyitikana ni njikirio na guku na amenye ni uriku ucio muhotani wa 30,000 uyu warikia kwamukira. Hello Kameme. Hello. We mwega? Ndi mwega. Witagwa ani wiku? Ndi girigiri. We girigiri? Ndi girigiri kundu gwitagwo Rangaranga. Rangaranga ni ndikuwi. Ehe. Kigoco kihana tena kuu? Kioca ni kiranita wega. Ehe. No kiranita wega. Riu 30,000 winacio? Ni ciingira. Weka atia tatwirora weka? Njumite ciringi 100. Ehe. Ngekira account. Yes. Ritwa Kameme. Ehe. 891122. 891122 niguo? Ngai agirage kurathime na wike maundu mega. Utaga wira uriku? Nyendagia nguo. Ehe. Ona ndiathiite race ya stock. Riu ndiakĩona mbeca cia stock. Utumite maita maigana riu nigetha wihotanire 30,000? Ndumite maita 8. Magana 8. Ndũkanagĩkue ngoro nĩ ma. Ngai arokũrathima. Ona inyuĩ taguo. Asante sana.
Karibu. Mbia nĩ wa icio nĩcio imagara cia mbere nĩcio imagara nake mũhotani wa kerĩ agĩkorwo arĩ ho ndũkĩnjikirie my brother agĩkorwo mũhotani wa kerĩ eho Beth Maina ũrakiuga mũndũ ambe ende haya sawa thank you nĩ kiugo kĩa Pastor Ndegwa Mburu kawa Jeni yes tũtiagĩkena thank you rĩu nawe rĩ wonekagĩra kũ niĩ ũngĩenda kũnyona no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa YouTube wethe Kamwana wa Jeni nĩ ũkũnyona hau na nyĩmbo iria nyina nyĩmbo ciene no ciĩ kũu ciene cia Martin wa Janet cia Martin wa Janet tarĩu twaina rĩu hau gũtweka rithi kĩrĩa one man wathi Facebook nĩ ũkũnyona njĩtagwo Samuel Kamwana Mwangi namba ya thimũ nĩ 0705 015 647 mĩcokere nĩgetha andũ makũhũrĩre biũ sawa 0705 015 647 wow mũndũ wa kamera ndũkĩndorere ũyũ nake agĩtwĩra etagwo wega haya rĩu nawe tũgwĩtaga my brother Samki yes kuma pipeline aragira hara pipeline abegeithia andũ othe akayore na pipeline kanitha wa APCA ni uraihũria wega thank you very much thakaga inanda ona gita nĩgeragio ũguo nĩ ndutagwo nĩ Kamwana nĩ nyinaga nĩ nyinĩte nyĩmbo ciakwa rora harĩa worship nĩ nyinĩte worship ĩmwe na ngaina kĩgoco rwĩmbo rwa kĩgoco ũngĩcienda no ũingĩre harĩa YouTube search Sammy Keyboard Pipeline kana search Samki nĩ gũkũrehera nyĩmbo ciakwa ciothe hau ũngĩenda gũbatara na ũtũmĩre 0712 71 62 29 nicokere 0712 71 62 29 haya asanti ndĩrenda gwethana na mũhotani wa mũico agĩkorwo nĩ aranyitĩkana aretwo Jeremiah hello Jeremiah Kimani yes kũhana atĩa baba nĩ kwega mũno makĩria we wĩ kũ niĩ ndĩ Naikuru haiyeye mbeca ciothe ciathi Naikuru handũ hetagwo Freria Freria Naikuru Kameme ihana atĩa kũu gũkũ ũguo ĩranyita kabisa no kĩgoco na Martin wa Janet no kĩgoco kabisa rĩu 30 rĩ ciĩ thimũ-inĩ no ni ũrutaga wĩra ũrĩkũ baba itũ niĩ ngoragwo ndĩ Kĩnyũthi haya nĩ kũmenja ndĩmenjaga Kĩnyũthi gĩaku gĩtagwo atĩa Kĩnyũthi gĩtagwo Kamujos yes rĩu waigua atĩa ndaigua ngenete mũno ũmũthĩ nĩ Valentine Day ndũkĩwicire mũndũ ũmwe na rĩu tondũ nĩ Valentine Day rĩ hello ndakũigua baba tondũ nĩ Valentine Day ndiagĩkena mũno na rĩu na mahinda maya nĩ ngũgĩthiĩ ndũkĩwicire wĩna ũngĩwicira nĩ ngũwicira my mother kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ nĩ anyendete mũno nĩkĩo anjiarire na akĩndera na agĩkinya nginya hau nginyĩte etagwo Jeni wa Njirũ arĩ kũrĩa ũguo Naikuru nake mwena wa Moro nĩguo ndĩmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndamwĩcira Valentine njega thank you baba ni watũma igana kwĩ paybill rĩkũ ndatũma igana kwĩ paybill 788722 78722 788722 thank you my brother Jeremiah thank you mũno nakena mũno na Kameme tũre asante sana ni haya ndĩrona ndĩgĩtie ndagĩka 4 nĩgetha ngorwo ngiumagara na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ Kĩgoco live na ndĩrenda nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩhana ũguo tũhanĩte ũguo ũndũ gwĩtwo Kamwana wa Jeni rĩu nĩ nyĩmbo igĩrĩ ũguo tũthiĩte ũguo tũhanĩte ũguo tũkorana kesha nĩ ndĩgwĩta kesha gũkũ Friday santi tũthiĩ
The Hub Land Limited, your reliable investment partner.